Madam Principal Kathirimu Girls nĩ wa ũcio na nĩ mũciriki witũ kũrĩa, nake ũcio nĩ ambassador. Thank you. Ũkai, ĩtĩkĩrai gũka. Ĩyo nĩ bamĩrĩ ya nyina wa Mwangi. Ũkai. Ah. Yeah. Haya. Sawa sawa. Thank you. Bwana asifiwe. Tutanathiĩ na mbere na ũndũ ũngĩ, nĩ ngwendaga gwĩka ũndũ wa naihenya mũno. Nĩ ngwenda kũ introduce mũrata wakwa wĩtagwo Francis Kahuha. Kahuha na ũyũ nake nĩ mwanake ũngĩ ngwenda kũ introduce kũrĩ inyuĩ. Andũ a Gathiga ndamwĩrire nĩ tũgũtwara andũ rehab, na ngĩmwĩra he mwanake wahanaga maya nĩ maciaro makwa ndĩ Gĩthĩga, na ngĩmwĩra ndeherai anake tũthondeke. Nĩ mwamuonire, ndiĩ kana nĩ kuma na mbica yake mwage gwĩtĩkia kana nĩwe kana tiwe. Bwana asifiwe. Andũ a Gĩthĩga nĩ mamũĩ, na tondũ gavana nĩ nderĩirwo nĩ mheshimiwa Ruth nĩ egũthomithia mwanake ũyũ gakoci, na tondũ gũtirĩ gwakinyanĩra, governor, in front of these people, if you can do something. Nĩ mũramuona harĩa, nĩ we ũcio. Now you can imagine this strong man. Rĩu mũngĩrora harĩa akiumire na nĩ woyũ either wa Faith ndanoka, nĩ ahetwo wĩra harĩa Gatatha gwa kahũa, no nĩ njokagĩria Ngai ngatho na Gathiga ũguo mwanyita ũgeni, tondũ ndikinyĩte gũcokia ngatho. Nĩ ngwenda kũmwĩra mwandehere anake nĩ ngũthondeka. Korwo twĩna andũ a Ndenderũ no maheane ũira wa anake twathondekete. Ndanatarĩ o Njeri wĩkuo, nũ ũngĩ wa Ndenderũ wĩkuo tiga Alice? Aha, na Tony. Hena ũngĩ harĩa thutha itaramuona tondũ ndanakĩrũgama. Ũcio nũ? Ndĩ Njoki wa Gĩthenya. Njoki, ũkauge kana harĩ ũndũ twekĩte Ndenderũ na ihenya mũno wa anake a mũthemba ũyũ. Ũka Alice, tondũ nĩ wega kugaga maũndũ marĩa mekĩtwo, na nĩ mwona mwanake ũcio rĩu. Gavana, ũngĩrora mwanake ũcio ndangĩendwo. You cannot imagine, but God nĩ atũteithirie na tũgĩka ũndũ na ũndũ ũkuoneka. Alice, na njĩra nguhĩ ũtekũraihia ũhoro, mwĩna Njoki wa Gĩthenya, harĩ ũndũ twekĩte? Mũrĩega Akristiano. Ĩĩ, ndĩ mũira tondũ ndarĩ ũmwe wa timu ĩyo yarĩ ya kũ rehabilitate, na no ndĩmwĩre twamahete kinya uniform, makĩheo kinya handũ mathondekagĩra mathambagia ngari, na up to today no tũmwĩre atĩ kũrĩ andũ marikavire biũ, tondũ onakorwo nĩ hagĩire na follow up, we will be giving more testimonies. Thank you. Mũrege inyuothe. Njĩtagwo Milka Njoki wa mũthuri ũcio gwĩtwo Gĩthenya. Kana Alpha Tents and Chairs, ndanoka gũkũ kwanyu nĩ maybe mwananyona ngĩkithia mohiki na kĩ. Ũguo mũtungatĩri araiga arutire wĩra mũnene mũno mũno Ndenderũ, na kwĩ andũ kinya magĩte hope na magĩcoka makĩgĩa mĩciĩ na makĩgĩa atumia. Koguo na gũkũ kwanyu mwamũnyita mbaru nĩ ekũmũthondekera ciana cianyu. Ngai wa muoyo amũrathime mũno. Koguo ũyũ nĩ Kĩhara na nĩ mwamuona. Oh my God, thiĩ ũikare thĩ. Ngwendaga kũ introduce mũrata wakwa wĩtagwo Francis. Ndinamenya aikara hana, nĩ ngũmuonete na thuti ahana athuri a PCA arĩa mekĩraga kaburana thĩinĩ, no nĩ kama. Koguo ĩno nĩ kama biũ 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 biũ. Mũthuri ũyũ nĩ mũrata wakwa mũno mũno mũno. Governor, this is a friend of mine, a big friend of mine. When we met, we agreed to become friends, and we are friends. Ena mũthuri atũreheire, mũthuri mwega mũno wĩtagwo David Munyui, Munyua, sorry, Munyua. David nĩwe ndĩreta, ndĩragĩkuona harĩa ũrĩ. Na tondũ mũthuri ũyũ nĩwe njũrĩtie andehere mũthuri ũyũ, nĩ ngũmwĩra gĩtũmi gĩa kũrehe mũthuri ũyũ. Bwana asifiwe. Bwana ni agoshwo. We will take less than 3 minutes, Your Excellency the Governor, the clergy, will take 3 minutes. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Francis Kahuha, niĩ nĩ niĩ managing director wa kambuni ya maĩ ya Gĩthũngũri kũrĩa mũtungatĩri ũyũ oima, na nĩkĩo muona andũ a Gĩthĩga magĩũka ndoka, tondũ nĩ arokagĩra gwakwa obici o rũcinĩ akĩhĩtũkĩra hau tũkahoya hamwe, na rĩu rĩrĩa arĩkia gũka gũkũ nĩ tuoka kũmũrehera, nĩkĩo ndĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Secondary, ndĩna mũthuri wĩ haha wĩtagwo David Munyua. David Munyua is the first Kenyan to win the Professional Darts Corporation Championship. Na Your Excellency, hĩndĩ ĩrĩa mũtungatĩri aranjĩrire atĩ nĩoka Gathiga, nĩ invitire gũkũ na agĩthiũrũrũkia gũkũ guothe nyũmba ĩno twamĩona haha, horo ĩno, akĩnjũria rĩu horo ĩno rĩ tũngĩmĩkĩra atĩa. Nĩ anjũragia idea mũno na arandwara mũgũnda wa kama wĩna gũkũ thutha. Ndamĩrora ngĩona this is a stranded asset, nĩ nyũmba yakirwo nĩ mababa maitũ na rĩu ndĩrĩ ndĩrahũthĩka hihi kũringana na ũrĩa we arona ĩngĩhũthĩka wega. Akanjũria nĩ atĩa tũngĩka. Macaria twĩkĩrĩre ũhoro wĩgiĩ David Munyua in one minute, muone ũrĩa mũnyuĩkaga, na ũguo nĩguo anake a Gathiga marĩkaga gũkũ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũtungatĩri okire anjĩrire nĩ kwairwo Sunday ta ya mbere kana ya kerĩ, na nĩ okĩte kũgarũra anake a gũkũ. Mũmũnyitĩrĩre nĩgetha arĩkie ahote kũruta wĩra mwega. Macaria, let's go. Sound, please, sound. 100. So, David, you require So. 40. It is one of the biggest stories in the history of Darts World Championship. It is one of the biggest shocks in the history of Darts World Championship. It is one of the greatest moments you will see on any sporting stage. David Munya from Kenya, take a bow. Thank you. Rekei Munyua arute ũira. God is good and all the time. Thank you, thank you. Ndĩ mũkeni mũno na andũ a Gathiga, mũrĩ arathime, mũrĩ athaka. Nĩ ndakena gũkorwo ndĩ haha na ndona mwĩna wendo mũingĩ mũno. Francis twathomaga nake cukuru ĩmwe, onokorwo arĩ mbere hanini, no nĩ mũrata wakwa kwa ihinda mĩaka ĩyo twathomaga high school nake, na niĩ ndĩ mũthaki wa ndati wa Kenya na Africa. Hau mũrona nda representagĩra Africa kuma Kenya, na at least thaa ici Gũkorwo ndĩ gũkũ kanitha-inĩ ndĩ mũira atĩ gũtirĩ ũndũ mũndũ wĩna wendo kana wĩna ũhoti arathimĩtwo nĩ Ngai ena moko make atangĩ achieve. Na ndĩ mũkenu mũno gũkorwo na mũtungatĩri ta ũyũ wĩna idea ya kũgarũra anake aitũ, tondũ anake aitũ nĩ aingĩ gũkũ arĩa mangĩka maũndũ manene, no tũtirĩ tũrahota kũ identify kana kũmahe mĩerekera ĩrĩa ĩngĩmahe mũtũrĩre kana ĩmacenjerie mũtũrĩre. Ndati no mũthako ta mĩthako ĩrĩa ĩngĩ mĩbira, no no ngwĩre tondũ twĩna privilege ya gũkorwo na mũtungatĩri ta ũyũ na gavana. Tene aciari aitũ me haha magĩthoma makoragwo na ihinda iritũ mũno, na nĩkĩo twakoragwo na ateng'eri na athaki a mĩbira, tondũ kũrĩa mathiaga gũthiĩ gũthoma mathiaga kũraihu mũno na mateng'eraga. Thaa ici tũrathomithia ciana citũ ciragĩrwo nĩ mbathi hau, koguo exercise nyingĩ matingĩhota gwĩka, matingĩhota gũteng'era. Mĩthako ĩrĩa tũtigĩtio nayo nĩ ĩno ya indoors. So tũbatiĩ, tondũ rĩu kũrĩa kũngĩ mabũrũri marĩa mangĩ nĩ mahotete gũthiĩ na mbere na mĩthako ĩno. Ithuĩ twĩciragia mĩthako ĩno nĩ ya andũ arebi na andũ matarĩ na ũndũ wa gwĩka, ĩkoragwo kũrĩa irabu-inĩ. No niĩ ndĩ mũira atĩ ĩno nĩ mũthako ũngĩgarũrĩra mũtũrĩre, ũngĩgarũra mũndũ na ũcenjerie mũndũ maica kana maũndũ make. Nĩ ndakena gũkorwo ndĩ gũkũ, na no njũrie mũtungatĩri ũthiĩ na mbere o ũguo na gavana, tondũ kiugo tũthomeirwo kiugo twerwo Jona naumĩte nĩ athire mũno matukũ matatũ agĩkora mũthamaki, na tondũ ũmũthĩ athamaki arĩa twĩ nao nĩ inyuĩ, tũrenda mwĩcirie ũrĩa mũtikwĩhaka mũhu, no mwĩcirie ũrĩa tũngĩgarũra maũndũ tũmatware na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thengiũ mũno. Na tondũ mũrĩithi bado ndĩrĩ o ndagĩtarĩ, mũrĩithi wa ngũkũ ndangĩũka na iria, nĩ tũkũmũhũria kũrĩa kũrutĩte. Niĩ nĩ ndoka na ndati, kĩheo gĩakwa nĩ ndati, na ngwĩciria twĩna anake na airĩtu na atumia, gũtirĩ mũndũ ũtangĩthaka ndati ithuothe. Koguo haha tũrĩ arathime, twĩna hall, tũtingĩaga handũ tũngĩiga tũthake ndati. Thengiũ mũno na mũkorwo na mahinda mega. Nĩ ũkũmona ũrĩa ĩikagio, no ũigĩkie ĩmwe. Tuone kana nĩ gũteithio ateithirio kana nĩwe weikĩirie. Iga wega ndĩkahĩtũke thiĩ harĩa hatirĩ na rũthingo. Ndati, ndati, ta njĩkai ũguo nyone kana mwĩna moko mũrĩ arathime. Ndati gũtirĩ mũndũ ũtangĩikia, no nĩ tũkoragwo na ngeithi cia ndati na nĩ tũrĩ ũrĩa tũikagia. Ndati tũkoragwo na ngeithi cia ndati, tugaga 501. Ndaigua he mũndũ wa ndati, tugaga 501 game shot, tugaga game shot 501, that's new friend.